Ndidamunyita ũgeni mũno ũmũthĩ na gũkũ channel-inĩ ĩno twaragia ndeto ciĩgiĩ thayathi na ũrĩa ĩtũkoniĩ. Niĩ mwene ndĩ mũrutwo wa thayathi na nĩnyendaga mũno kwaria ũhoro wa thayathi makĩria ũkoniĩ thero kana cells. Hau kabere ndanjirie na kwaria ũhoro wa mĩrimũ nĩ tondũ ithuothe twananyamario nĩ mĩrimũ mwanya, koguo nĩ wega kwaria ũhoro ũkoniĩ kĩrĩa gĩtũrwaragia. Nĩkĩo harĩ na bata kwanjia na ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtũrwaragia na tũnyamũ tũu tũnini tũtũrehagĩra mĩrimũ. Hĩndĩ ĩyo ĩrĩga nderire athomi kana athikĩrĩria akwa haha atĩ nĩngũgarũrĩra maũndũ hanini, na koguo ũmũthĩ tũkwaria makĩria ũhoro ũkoniĩ mĩmera. Gĩtũmi nĩ tondũ aingĩ anyu athomi kana athikĩrĩria akwa nĩ arĩmi kana aruti a mawĩra mĩgũnda-inĩ, koguo ũyũ nĩ ũhoro wĩ bata mũno kwaria. Nĩngũkũhoya we mũthikĩrĩria wakwa, angĩkorwo nĩ wĩtaine na Impactathon kana hihi umĩte Farm Hub ya Mũrang'a ya P4CDA, ririkana please ũnjĩre hau kĩanda comments-inĩ. Cũcũ na guka akwa a mĩena yerĩ nĩo maheire rĩciria na ũmĩrĩru makĩria nyanjie channel ĩno, na tondũ othe nĩ arĩmi kwa ihinda iraihu mũno, ndĩrenda kũ-dedicate episode ici ciothe kũrĩo. Gũkũ tũkĩanjia mĩario tugaga atĩ andũ na indo ciothe ciĩ muoyo ta ithuĩ mĩmera na nyamũ cithondeketwo na organs. Ha mĩmera-rĩ, organs tũgũciĩta mahuti kana leaves, na organs kana mahuti maya mombĩtwo na thero kana cells, na thero ici cikoragwo na molecules, na molecules ici cithondeketwo na atoms. Mĩrimũ yothe ũrĩa ĩkaga nĩ gũthogothania maũndũ thĩinĩ wa thero o hamwe na molecules. Video ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra haha kabere nĩ tũkwaria ũhoro wa mĩmera, mĩrimũ yayo, tĩri, heho kana ũrugarĩ wa rĩera kana climate na climate change, hamwe na ũrĩa njorua cia thayathi mahotaga kũmenya ũhoro wa mĩrimũ ya mĩmera. Ũmũthĩ tũkwanjia na kwaria ũhoro wa process kana mũtaratara wĩtagwo na gĩthũngũ photosynthesis wĩkĩkaga thero-inĩ cia mĩmera. Kiugo photo kiumĩte kuma kiugo kĩngĩ kĩramaanisha ũtheri kana light, na synthesis nĩ kũmaanisha ta gũthondeka. Mũtaratara wa photosynthesis ũkoniĩ ũrĩa mĩmera ĩthondekaga hinya thĩinĩ wa thero ciayo nĩgetha ĩkahota kũruta wĩra wega ũrĩa ciagĩrĩire. Reke tũkĩarie hanini igũrũ rĩa mũtaratara ũcio wa photosynthesis. Ũngĩenda kũrora thĩinĩ wa thero ya mĩmera cihanaga ũũ. Thĩinĩ wa thero icio nĩho maũndũ maya mothe ma photosynthesis marekĩka. Nĩ magegania makĩria nĩ tondũ mũtaratara ũcio wa photosynthesis nĩguo ũhotithagia mĩmera kwamũkĩra, kũgetha kana kũiyũkia na kũnyua hinya ũcio ĩbatiĩ kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa. Ĩno nĩ mbica ya gũtũteithia kwarie ũhoro wa mũtaratara ũyũ. Tũkwaria ũhoro wayo na tũcunjĩ tũtatũ. Ha mbere nĩ hinya wa riũa ũkoragwo ũtinangĩtio ũgatuĩka tũcunjĩ mwanya mwanya tũrĩa twĩtagwo photons. Mĩmera-inĩ gwĩ twiga tũnini kana molecules, kana mũndũ augaga twiga kana twiga, ndiramenya twiga kana twiga. Kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ mĩmera-inĩ gwĩ tũ-molecules tũnini twĩtagwo chlorophyll, na wĩra wa chlorophyll nĩ kũnyita photons icio cia ũtheri wa riũa nĩgetha nacio molecules icio ikahota gũcicenjia gũtuĩka hinya. Hau ha mbere hetagwo light reactions. Next, hinya ũrĩa umire kuma riũa ũkahũthĩrwo nĩ gwatũra molecules cia maĩ marĩa manyuĩtwo nĩ mĩmera. Maĩ kana H2O matũrwo magatuĩka oxygen na hydrogen, na molecules cia oxygen ikarekererio, na icio nĩcio tũhiũhagia, na icio cia hydrogen cigakuo nĩ molecule ingĩ ciĩtagwo ATP na NADPH, na cigatwarwo kũrĩkia photosynthesis gwa cycle ĩngĩ ĩtagwo Calvin cycle o hau thero-inĩ cia mĩmera. Na haha ha mũico ATP na NADPH molecule iria cikuire hydrogen
hamwe na mĩhumo ya carbon dioxide cikaingĩra mũtaratara wĩtagwo Calvin cycle. Na kamũtaratara gaka nĩko gathondekaga cukari ũrĩa mũmera ũgũkĩhũthĩra. Nĩrona ũrĩa kũrarutwo wĩra wa magegania mũno mabuku-inĩ ma mĩmera. Angĩkorwo wĩna ciũria kana kĩndũ ũngĩenda kuongerera, andĩka hau kĩanda gwa comments. Ithomo rĩrĩa rĩrũmĩrĩire tũkaria ũhoro wa ũrĩa ndomba ĩtagwo whitefly ĩhotaga kwagagia na gũthĩnia mĩmera. Nĩtũkona harĩa njorua cia thayathi ikinyĩte kwĩruta ũhoro wa ndomba ĩno ya whitefly. Koguo kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria na reke tũkonana. Na haha nĩho ndaruta ũhoro. Ke tũkonana.